Wega mũrigiti rohero wega. Ate kanitha ni ahoya robo ainaga mũrigiti. Thank you so much. Rĩu ndenda ndĩmwĩtĩre na ihenya mũni twendete mũno twĩtagwo Eddie Gathenge. Wapi makofi ya Eddie Gathenge? Ni thank you. Thank you. Nawe Samiro ngũĩ harĩ nĩ ũratũkĩrĩria mũtungatĩri nĩgetha tũhakanie hau. Tũhakanie maguta rĩu maya. Etagwo Eddie Gathenge. Nĩ ndagĩtarĩ. Akoya ndagĩtarĩ na ndagĩtarĩ wagĩa biũ na biũ. Nĩ ndagĩtarĩ. Na ndagĩtarĩ mũini. Ni muini. Nĩtũmũhũrĩre rũhĩrĩ rũngĩ wega ndagĩtarĩ. Karibu sana Eddie Gathenge. Mũrĩega inyuothe. Tũmũkumia Yesu Kristo. Kakotari andũ agatharachi gũkũ. Kana ũndũ nyinaga icio ingĩ. Tũmũkumia Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Nake mũndũ. Angania hutonga matima raruma kanyamu. DJ Gathenge tiga kinwa kĩingĩ makwatigana na mothio karia mukaguo ĩkũria wekariwe ũtuanĩre cira kamenya wagandu na ituĩro rĩa kamatu-inĩ kamenya wagandu na ituĩro rĩa kamatu-inĩ matu-inĩ nĩ gwitũ inyuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwagandu Ngai atũtuĩre cira tiga kwĩbihĩbu ekoraraga matu-inĩ nokorwo nĩ kwanyu wakinya ũhinge mũrango wakorwo nĩ gwaku ũhinge niĩ ndikanatonye Maina wa Tubros ũrĩa ũgacoco kĩgumo ona ndũrĩtho nĩ ũkiuga atĩ ndikona muoyo nako kĩrĩa ũkanjina atĩ nĩ ũkongerera ngũ auga ndĩ mũmaraya ngakũũraga nawe nĩũrĩkanya ma mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo nĩũrĩkanya ma mũndũ ũyũ na tiga kũrĩo matu-inĩ nĩ gwitũ inyuothe no nginya tũgathiĩ mũthingu na mwaganu Ngai atũtuĩre cira nĩ niĩ Gathenge ciohingũra twarie no cia mwĩnake mwĩre ndirĩ na ũru maũndũ makwa ngeragĩte nduma-inĩ nĩngũkwĩra wenda kũmena ũmene ona wamena gũtirĩ muoyo kahe watuĩkire watirũkĩ wĩra waku no kwaithia rũmejeci baba na maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua gĩbũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ũgacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku. Asante. Wow, wapi makofi ya Eddie Gathenge? Ni ati we tiga kubehave toranaga ku matu-inĩ tegũkũ thĩ tiguo ndĩrenda kũmũikaria mũtikariganĩrwo atĩ Home Link Mabati nĩ matũharĩrie kĩndũ tũngĩrĩa na kĩndũ kanyamũ tũngĩnyua koguo mũtikaigua mwĩna thĩna twĩ maũndũ mothe mwĩ sorted nĩ kambuni njega na nĩ kambuni ĩtũrorete wega na nĩkĩo twĩ gũkũ nĩgetha tu celebrate hamwe nĩ mangĩra celebrate marĩa ika no marona mete arĩa mamanyitĩrĩire tondũ tiga nĩ inyuĩ Home Link Mabati ndĩgĩkinyĩte hau ĩkinyĩte ũrenda gwĩta Madam Kate wĩha Madam Kate director okay director no need kimwe Catherine yes one word nĩgetha twĩte Samiro ngo kana wĩ sawa ndũrĩ kaũndũ raigua tongĩongerera wĩ mũkenu piũ Madam Catherine sawa na tuthiĩte wega rĩu tha cira ndĩmwĩtĩre Samiro ngo Samiro ngo atanaũkĩra hau mũyũ nĩ wa gwitũ Naikuru ũyũ twathire mũkawa handũ by the way ũyũ nĩ warĩ wa mbere kũngũrĩra ngũkũ mũkawa ũyũ nĩ wa gwitũ Naikuru no ngũkũ yokire ĩtarĩ na kũgũrũ kũmwe kĩero tũgwetetie kuku Bahati ng'ima yoka ĩtarĩ na kĩero twetia mwendia gĩtĩra yuma kĩonje tũgĩkĩhũra mwĩrĩ na tũkiuma ũkamũrũ wa maitũ nĩgetha ũtũinĩre nĩgetha ũcoke ũtwĩtĩre mũtungatĩri nĩgetha tũhe kiugo
tukorwo tukirikiriria na tuhure Samiro nguruhir wega makofi mega nigetha oke nake atuinire ni tumuni twendete muno. Karibu sana Sami. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona ngo mutigo kiuga amen ni undu wakwa mutikiuge ni undu wa Ngai. Kwe mundu uri muoyo guku. Anga uri muoyo gutire handu haragutura wi sawa oya guoko gwaku. Etagwo Ngai wa aria mari muoyo ni tondu aria makuite matingihota gwika atia kumugosha. Praise the Lord. Hallelujah. Nega mukeiuaga tondu kugosha Ngai nikuo kwega tondu eragwo ariaga ugoshi wa andu ake. Etiguo. Ndio maana tunasemanga utukufu wake atufanye nini? Hatugusi. Thank you. Nienda inete rwimbo rwetagwo niwikite magegania. Nimoko ina yadi ko muthekia ndirona kuraino mukarora andu na mutiraina. Niwikite magegania. Maithori matwikite ni kirathimo giakwa. Moheani muthenya umwe Ngai uria wakuria danero ni andondire mwega tiga ikihuthanio andu a Ngai nie riu nitukuina no nie ndutikuina na inyu muikarite thi tondu angikorwo mundu ni ahetwo na ni wamenya nikio ukoraga nyumba nyingi gutiaga tucuba twa ndawa haria mukirigite-ini wa nduka haria tondu kwero kugocwo mwathani ureka uguti no kiria ngimora ikia guoko thani biu kia biu tugocai Ngai ndenda gwikirirwo rwimbo rumwe rwakwa njoke njite Isaia haha ukaha Isaia nigetha tuine rwimbo nawe ruria tuinite maturoraga magatuthia Okaisa nigetha undeithie na muthuri umwanyite gathimu gaka kinjoe nigetha ngeganithio na nie kari atia njuku eno ikiri thaka akiganithie kuria nenda-ini cia mohoro kana ni atia andu aitu hapo ni poa. Ona nie my sister ni anyendeirie mabati CEO urarikana ni unyendeirie mabati nona ni Ngai wakwa ni munene na ni ndirakurehera wira unge kanyumba ndirakana hau ni ukunyona wiki ino kana ewengi na Ngai ni mwega. Nawe DJ ndugagituguithie na andu ni makirugamite ibu andungu njikirira rwimbo wambiririe na rwimbo rwitagwo muthenya wakwa na utupatie volume jameni, makofi juu ya hewa twende. Nimoko ina mutaimba twende mikono juu. Tiga igothokia igongona riri hura ikarohema na githe to muthenya mukiaga omwetu gobona agitwikane omwene indo ukagegearo Ngai arikia gotha makagaroranagia maundu mothe niwe watuire ruthu mwene wa mugunda na muthenya umwe Ngai agwikira kio tuna mutu makofi juu ya hojana wainaro arotoranyo ni arathime tunwa twao Elohimu arigokeithia muthenya omwetu yowari awegari athera kuria ri one wega ini njoe gotigekiaga undu umwe hindi ciothe nigukiaga muthenya utano uria ungi thiko itihanaine rome wangia no ukiagwitamirwo iru akaigothiaga kila mtu makofi juu. Wacha tusikie sauti, ongezeni sauti jamani. Maturaga magatuthia makarigwo tukoimerera ku eniundo wa thina uria twinaguo iwona wamona mbere ciugo ici ikuria ciaria itu matakinyire Ngai ni egutuma tukinye kuo indo iria no itu matare maria iwamona mere
tireko wona wamona mere ciugo ici kuria ciaria ito matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere na ithuĩ twaigĩirwo nĩmũkũrũgĩra Ngai we twende hivi nĩtũrĩrĩte matukũ maingĩ nĩtũhoete matukũ maingĩ ĩno rĩu ihinda ritũ nĩ ikinyu wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciaria itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre wona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciaria itũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa wamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo wona mũndũ ũramboa igongona ũkehera hau we twende wimbo ya mwisho hiyo DJ nawe mani Ngai wakuhe na ithuĩ mũkwĩhokindare ndĩarĩa otho nĩyo mũtwĩra ye mĩkuru ya mathĩna okama nina ithuĩ ciana ciaku nĩtũkwĩhokete na kuona nĩtũgĩtuĩka wega we gũtarĩ mũndũ wĩnyararĩire kila mtu weka mkono moya gotugani gumoya mawe kama kuneo taigai moko toinaru netuigweta onale unotigete weka na wega newe Ngai wa muthenya ona utuko morokia wake mineiro kagaro sinde motho ithia ni wale wega oinde orathimaga muthenya ona utuko mwene gutura wothe kuria kwana toro nĩnjũĩ no ũtũrathime hĩndĩ ciothe tondũ ndathimisha kwitikĩrĩ mahinda hĩndĩ ciothe ũtugi waku nĩ ũtherera tũine mũheani gũtugani kumoya mawĩko maku nĩ ũĩkaine ni kumo tene Pulo DJ, asante sana. Barikiweni sana, asante sana. Wapi makofi ya Yesu jameni? Amen. Haya, tuwapigie makofi wote, tuwapigie makofi. Asante sana, asante sana. Nataka tutulie tu kidogo. Baada ya hapa tutatoka hapa tutaenda ku unveil the new building, our new premises hapa nyuma. Kwa hivyo hatuna muda mingi sana tutaenda kupoteza. For now nataka niite Bishop ambaye atakuwa Reverend ambaye atatuongoza katika hii sekta. Tukimaliza tuko na chakula na tuko na cake cutting. Program yetu itakuwa imeisha, and we will make sure that every person who have stepped in this hall ataenda nyumbani na package yake, a gift hamper kutoka kwa Home Ring Mabati. Kwa hivyo Bishop, Reverend, tumpigie makofi anapokuja ili anene na sisi na afanye dedication, then we unveil our new premises behind this podium. Tumpigie makofi tena. Asante sana Mr. Kogi, investor. Good afternoon. Nitachukua muda mfupi sana kwa sababu kuna watu ambao wameongea na wameongea vizuri sana. The pastors who have spoken before me, I will not do justice if I try to
add more to what you have said. Lakini najua tutabarikiwa. Siku ya leo ni siku mzuri na ni siku ya baraka. Majina yangu naitwa Reverend Paul Njoroge. I serve with CITAM. Christ is the Answer Ministries. I am the senior pastor of CITAM Woodley, and I also serve as the deputy regional overseer of our region.